Mũnjĩtĩkĩrie nyine rwĩmbo rwĩ namba 216, na nĩ njugire rĩtwa ca nyonaga ta njũĩyo nĩ andũ othe. Tagwo Sara Wambui wa Kĩmunyi, na ndĩkĩrĩ mheshimiwa kũrĩa Kiambu County Assembly. Nyine rwĩmbo rũu njigue ta njigue nĩ ndaumagaria maitũ witũ. Namba 216, mũkũhũrĩra rũhĩ, mũhũrĩre rũhĩ wega ũguo, tuge ũmĩrĩriai tũthiĩ rũgendo twĩna hinya, tũihũirwo nĩ ũhoro wa ma. Menyai twetereirwo nĩ araika arĩa me igũrũ, na Ngai na Jesu na Roho arĩ mũira. Na njĩre aciari aitũ arĩa mũtũhete ũhoro ũyũ tũgakorwo tũhana ũũ tũhana, ũhoro ũrĩa mũtũhete nĩ tũkũikaria. Na tondũ aciari aitũ nĩ mahurũkire mũno, ũhoro ũrĩa mũtũrutĩte nĩ tũkũũmenyerera. Nĩ tũkũmũ promise ũguo atĩ arĩa twĩho thaa ici, tondũ itĩ ici iratigwo no nginya cikarĩrwo ũhoro-inĩ wĩgiĩ gĩthomo, nĩ tũgũkĩrora, nĩ tũgũkĩmenyerera, na ũhoro ũcio nĩ tũkũikaria ndũkanore. Rekei nyine rwĩmbo. Ũmĩrĩria itũthiĩ rũgendo twĩna hinya, tũihũirwo nĩ ũhoro wa ma. Menyai twetereirwo nĩ araika arĩa me igũrũ, na Ngai na Jesu na Roho mũira. Gũkena nĩ atheru acio mahotire Caitani, makĩhotha mĩoyo, makĩrutĩra Ngai mĩoyo igongona rĩega rĩa kwendera. Kanyamũ gaka nĩ karasanitaicwo, gũtirĩ mũndũ ũrehokwo. Mwathani arogocwo. Ah, Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Toguo merwo njĩtagwo Zakary wa Ndaro, ndĩ mũhonoku, nyende Jesu nĩ ũndũ wa kũnjiguĩra tha. Ngoragwo kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kikuyu, na mwena ũcio ũngĩ nĩ ngoragwo kwa Njata TV, ũtheri wa rũrĩrĩ, tũkiumĩria mbere o Friday kuma thaa 2. Mwathani arogocwo. Ndanjire na rwĩmbo rwendetwo mũno nĩ atumia rwĩtagwo Mũthuri Ngatha, tondũ na mũno atumia arĩa aceke nĩ ũndũ wa ciugo iria i thĩiniĩ. No rĩu ũmũthĩ ũyũ ndĩrenda kũririkania kanitha atĩ twĩrĩtwo o tũthiĩ ing'aratũ-inĩ, arĩa othe tũkuona tũmere moke. Mwathani arogocwo. Ĩthiĩ ing'aratũ-inĩ na magomano-inĩ, andũ arĩa mũkuona mũmere moke, mũmorie maikaire kũraya nĩkĩ, kũrĩ na kĩrugo ĩ kwa Mwathani. Ĩ amen.